Gĩcunjĩ gĩa 16 kĩa watho gĩcibaũ gĩa kerĩ kĩrĩa kĩgirĩtie abithaa wa thirikari kũrika ũteti-inĩ na njĩra ĩkuonania atĩ he mwena arenderera nĩkĩo atongoria matiganĩte makĩria a kĩama kĩa UDA makoretwo makĩorota makĩenda maabithaa ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ ĩno arĩa manĩrĩire mĩrũgamo yao ya gũkanyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM matige wĩra. Tabia yule anaitwa Kibicho. You must stop addressing the Kenyan people kama ni watoto. You must stop telling the Kenyan people ati wameze razor blades. Hatutameza wembe. Na vile unasema serikali wamenunua kamba ya Wakenya kujinyonga. Wakenya hawatajinyonga. Ni wewe utaondoka kwa hiyo kiti. Sasa sisi tuweke masikio yetu tayari. Watu wa Merit, mnanisikia? Ndio. Tuweke masikio yetu ikiwa Tayari. Ile njia Uhuru Kenyatta anatuambia tuelekee, hiyo ndio. Ni kweli? Hebu nionyeshe na mkono nione. Arĩa makoretwo makĩorotwo mũno nĩ minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, mũrunawe wa ũkinyanĩria Joe Mucheru na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kibicho. Atongoria aya a thirikari me thĩinĩ wa kamĩtĩ ya hamwe ya honge itiganĩte ĩrĩa yombirwo nĩ IEBC na itanya rĩa kũhanyũkia meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene, no kĩama kĩa UDA kĩroiga atĩ gĩtirĩ na mwĩhoko nao makĩrehwo metha-inĩ ya mĩario ya gĩthurano mĩrũgamo yao ya ũteti ĩkĩmenyekanaga. Tunataka kusikiliza vile wazee wanasema, tunataka kusikiliza nyinyi juu tunajua tuko karibu ile musimu watu wanaanza kutoana rangi. Sasa tumekuja hapa pia tusikie mnasema namna gani, tusikie mnaona namna gani, na hiyo yote tukienda kwa kiwanja tutaiongea. Hata sasa naona watu wengine wanasema wanasema mawaziri wafanye mawaziri. Wacheni tu hata wao wazungumze. Even ministers have views, they have opinions. Ama namna gani? After all, wamepewa kazi na rais. Ama kwani wametoa kazi wapi? Spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi aroiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ atongoria aya mangĩohwo tũnua twao kuona mathukĩirwo wĩra wao nĩ president na angĩ magĩkindĩrwo nĩ mbunge, na koguo no nginya makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtarĩria mũrũgamo wa president na kũrĩa arenda bũrũri ũrore ndereti-inĩ itiganĩte. Let us allow people to explain what it is they are doing for government. We also need government to explain itself. Wakati waheshimiwa wabunge wanauliza maswali kule bungeni, japo kuwa siku hizi yanajibiwa mbele ya kamati, wanauliza ndio wananchi wajue ni nini serikali inafanya, ama wizara fulani ama idara fulani ni nini inafanyia wananchi, na hiyo ndiyo siasa na ndiyo maisha. No atongoria a kĩama kĩa UDA manyitĩrĩire atĩ ciũria iria maraigĩrĩra metha-inĩ ciĩgiĩ maabithaa nene thirikari-inĩ citiramaumbũrũrũka atĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra gĩthurano, makĩnyitĩrĩra atĩ thutha wa tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka ũkĩte, angĩkorwo mwena ũrĩa maabithaa aya maranyita mbaru nĩ ũkagwa, matigakorwo na wĩki o tiga kũneana thirikari kũrĩ ahotani. Don't worry about those people. Those people are watu ya mkono tuliwaandika kazi and we know their capacity. Their capacity is not in organizing politics. They have no capacity at all to convince anybody to vote for anyone. So I want to tell you, don't get scared about someone who feels overwhelmed by the offices they were given because of the power donated by the people through us who campaigned for President Uhuru Kenyatta. Gatagatĩ-inĩ ka mwĩkũanĩro ũyũ, kĩrĩa atongoria marerwo mahunjie nĩ gũkiranĩrĩria na matige gũcogera nganja gĩthurano-inĩ twerekeire. Spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi akiuga atĩ mwĩkũanĩro ta ũyũ nĩguo watuthũrire wagagu na mũthia-inĩ mbara cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. So tutaongea mengi huko.